Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwera negwa ede igaya kagaya ruo ale de ruto ke gaya moyo kadobe ya moyo tafudaga ogati tere waigo kyoria ogetoro roga dirare mwadane igiri agokata moishi atawa manyu botika orie. Waiguru dena gikeno ugati tere waigo kyoria ugendoro rogathirare mwathani igiri agokata muici matawa manyu mutika orie ugukwa mama matwine iguru mutire kia kana maithori Jerusalemu mucie muthaka Gatura na dimuonage ugati tere waigo kyoria ugendoro rogathirare mwathani igiri agokata muici matawa manyu mutika orie. Ya moyo ugati tere waigo kyoria ugendoro rogathirare mwathani igiri agokata muici matawa manyu mutika orie ine kweoria nikakinya bururi uria njiragirira nyume bururi uyu wa maithori kuria gutari na maithori ugati tere waigo kyoria ugendoro rogathirare mwathani igiri agokata muici atawa manyu mutika orie. Kinya iguru ugati tere waigo kyoria ugendoro rogathirare mwathani igiri agokata muici matawa manyu mutika orie akinya iguru nikahuruka na kugatura na gikeno wena ratare agimabatire tuture miake tari muthia ugati tere waigo
kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ bara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ bara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na bara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ ingo ngaconoko thĩ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nĩ njũĩ nĩ watinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai witũ. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ, na ngehoka Ngai nĩ akũrĩithĩtie ũrĩa andeithĩtie, nĩ akũmenyereire ũrĩa amenyereire. Thayũ na ũtugi nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ithe wa muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, we mũthamaki wa thamaki. We thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera mathaa maya, na gũtwĩhokera rĩera rĩega rĩa gũkorwo tũkĩhuhia, gũtwĩhokera muoyo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũrĩ thogora mũnene. Mũthamaki wa thamaki twakwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ watwĩhokera maũndũ ma magegania. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte, ũgatindania na ithuĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, na warĩkia gũtwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, wakorwo wĩ Ngai witũ, watwĩhokera wĩra ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Watwĩhokera tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, na nĩgetha tũkwambararie mũno, nĩgetha tũkũgoce mũno, na nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maitũ marĩa mothe tũkũnengerete. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũkwĩhokeire maũndũ manene. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũkwĩhokeire mĩĩrĩ ĩno. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra tũririkane no tũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahinda maya. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Jehova twĩ moko-inĩ maku. Jehova tũtongorie, tũrĩithie, ũtũtungate na ũtwĩke maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha, tũtoranĩrie, tũhotanĩre. Mbara iria irĩ kuo mũhuro wa riũa, mũthamaki tũrũĩrĩre. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũrũĩrĩre. Nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, tũrũĩrĩre Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twaiga moko-inĩ maku. Nĩ ũkoretwo ũkĩaria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, agatũthomithia na agatũruta maũndũ me thĩiniĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũrutĩkĩte, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrutĩka, na no twetereire kũguũrĩrio hitho iria hithe tũtataũkĩtwo nĩcio. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ ũteithĩtie ngoro ici citũ ona meciria maitũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩteithĩtie ona ũgeka maũndũ manene. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Roho Mũtheru wa Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko. Tũgĩthiĩ na mbere twarana na ithuĩ, Jehova ũrutani waku reke ũkorwo nĩguo warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũũgĩ wa Roho Mũtheru nĩguo warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgitĩri wa Roho Mũtheru nĩguo warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Kirĩrĩrie
tone wiguano waro mutheru no mutheru amuciarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ
iria kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twaigua rĩa nyĩmbo cigana ũna. Ngai amũrathime ona nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na nĩ ndamwĩrire mĩthenya ndĩhananaga na Kũherethu oigire o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ mahinda maguo na nĩ wega gũtwaranaga na mahinda na mathaa na gũkũrana mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo nĩ marĩkũ, ũhoro-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ manene. Nĩ tũkoretwo na kiumia kĩega nĩ tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa Friday na twĩna ũndũ ũngĩtũma tũcokerie Ngai ngatho tondũ kuma mũthenya wa Jumatatũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire, Ngai witũ nĩ atũgitĩrĩte, Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Ũguo ngumo na ũgooci icokerere Ngai witũ na icokerere Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twambararagia na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha akarĩkia gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ o hwainĩ ona rũcinĩ mahwainĩ ma rũcinĩ. Ngai agatũiguĩrĩra tha na ageka maũndũ manene. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ nĩ atũtoranĩirie. Ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ nĩ atũhotanĩire. Ũguo ngumo na ũgooci icokerere Ngai witũ nĩ tondũ we nĩ mwega, nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ we nĩ atũiguĩrĩire tha. Ngai atũtoranĩirie nĩ tondũ nĩ atwendete. Ngai atũmenyereire kiumia kĩu nĩ tondũ nĩ atũririkanĩte na Ngai nĩ arĩ tha na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wa gũtũra muoyo tene na tene na tha cia Ngai witũ nĩ cia gũtũra tene na tene. Ũguo rĩo harĩa ũrĩ Ngai witũ akũririkane na gwĩke wega na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩ Ngai na nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai.
nĩ tũmenyereirwo mũno, tũkagitĩrwo mũno, na nĩ nyonete guoko kwa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tumagarĩte na tũkahũndũka na tũgakorwo tũrĩithĩtio na tũmenyereirwo nĩ Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkonekana na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkumagarĩte tũgathiĩ kũrĩa itũũra rĩa Naivasha na tũgathiĩ kumagaria mami wa Lilian Cheli, Lily Timo, na nĩ tũthire twanyitwo ũgeni wega na ũtungata ũcio wagacĩra wega na maũndũ mothe magĩũka wega nĩ tondũ wa Mwathani, na twahunjĩrio wega nĩ Archbishop ũrĩa ũgũtũrĩithagia kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai amaririkane mũno mũno na ameke wega. Nĩ ngenire nĩ tondũ wa Ngai kũhotana ũndũ-inĩ ũcio, na nĩ ngenire nĩ tondũ wa Ngai gũtumagaria na gũtũcokia. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwĩhokerwo Ngai mũno. Ũguo nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire inyuothe, na nĩ kũrĩ andũ maretagia namba ya Lilian na ndinahota gũkorwo ndamahe. Ũguo ndiregete na namba ĩyo na ndiregete na ũndũ ũcio. Nĩ njũĩ wona twarĩkia nĩ ngũmĩheana, ĩrĩa ekũnengera ndĩmũnengera nĩ ngũmũnengera, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga nĩ mũingĩ, na gĩkeno kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ kĩingĩ, na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, tondũ maũndũ mothe magacĩrithagio nĩ Mwathani na maũndũ mothe magacĩrithagio nĩ Ngai. Pastor Daniel he tũmaĩ tũtiga gwĩtigĩra tondũ rĩrĩ nĩ nyotire, ndatinda handũ riũa-inĩ ũmũthĩ. Thengio, Ngai akũrathime. Kawakĩnjĩkĩra gĩkombe gĩkũnjambithia ndũgũtũma thekerwo nĩ Godchild na Lilian. Matikuona nĩ nyuana kĩnene mũno. Gĩkĩ nĩ kĩa mũthuri, kĩa mwene mũciĩ. Nĩ rĩwa rendi wa njiko ũũ. Gĩtagwo Oneho, nĩguo gĩetagwo tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai akũrathime mũno mũno Pastor Dan. So ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai nĩ atũtoranĩirie maũndũ-inĩ o mothe, na nĩ atũhotanĩire, na twagĩthiĩ na twakĩhurũkia mamu wa Njeri, na twaigua twaiganĩra nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia ũndũ ũcio. Nĩ harĩ mwanake wao twakoragwo nake mathabahu-inĩ na no nyonire ndakũraga, ahana o ta niĩ, na no tũkĩranire no tũgũgĩethana. Nĩ ngũmũririkanaga mũno twĩ tũmwana tũnini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega kũrera ciana nĩma nyũmba-inĩ ya Ngai, na gũtũũria ũthĩnjĩri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna ũguni mũno, na nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna ũteithio mũnene mũno. Na Ngai witũ reke amenyerere kĩrĩa amũrĩte, agitĩre kĩrĩa amũrĩte, na ithuĩ tũthingate na tũbuate ũrĩa Ngai witũ atwathĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akĩmũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maranyitĩrĩire Lilian na njĩra ya kũmũhe pole, arĩa mamũnyitĩire kũu itũra rĩa Naivasha. Na nĩ ngorire no ndĩramenyeka hanini we, ona tũkĩingĩra ngĩti-inĩ harĩa ngũragĩria njũririo tarĩ gĩthirĩ. Ngĩigua mũndũ ũragwĩta kĩbandĩ, rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ũkamenya ndũngĩũra na ndũrĩ ũndũ mũũru ũngĩka. Mwathani arogocwo. Kagoka gũkũ kakwĩna kĩ? Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũtugi, na no gũkiuma athuri makĩmenyire hau ũguo thutha, na twakĩarangia nao ngĩinũka, na o harĩa mũrĩ Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Kĩrĩa ngũmwĩra no mũtige kamũratina, tondũ gatiĩmwerekeria hega. O ũrĩa ndĩmwĩrire, gaka mwatongorio nĩko nĩgekũmũikia irima, gaka mwatongorio nĩko nĩgekũmwerekeria jehanamu. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3, na waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3, tũingĩre o harĩa kamũraini ka 26, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Thank you. Thĩinĩ wa Danieli 3 kwambĩrĩria 26. Ndĩrenda nĩgetha tũthomage na tũrĩkie, na nĩndĩretĩkia nĩtũgũtengateng'eria, onokorwo ti mũthikimia gĩkĩ nĩtũgũtengateng'eria ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya twarĩkia ibuku rĩrĩ rĩothe rĩa Danieli
nĩ tũgwĩthagathaga ũhoro wa mahoya, nĩ tũgwĩthagathaga ũhoro wa gũthiĩ ita, na ndĩmwĩre ita rĩtiharagĩrĩrio na mũthenya ũmwe, na ita rĩtiharagĩrĩrio na thikũ igĩrĩ, rĩharagĩrĩrio na thikũ nyingĩ, na thikũ iria Ngai witũ egũtwĩhokera nĩ egũtwĩhokera, na mũthenya ũrĩa Ngai witũ egũtwamũrĩra nĩ egũtwamũrĩra. Na nĩ wega ũikare wĩharĩirie psychologically, na ngwĩciria nĩ ngũhete ihinda rĩega na rĩiganu rĩa gũkorwo ũkĩarĩria mwĩrĩ ũyũ, rĩa gũkorwo ũkĩũkania kwenda kũrĩa mũno, ũkĩũkania kwenda kũnyua mũno, mwĩrĩ ũyũ gũikara ũgĩciragia ũhoro wa irio, mwĩrĩ ũyũ gũikara ũgĩciragia ũhoro wa gũkena. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, tũherithie mĩĩrĩ ĩno nayo nĩgetha tũhote kumĩria na tũhote kumĩra na tũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngwĩciragia ũhoro wa thĩ ĩno tũrĩ, na ndona nĩ tũkũbatara makinya maigana ona mbere, na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ti wega gũteng'eraga rĩrĩa gũtukire. Thito-inĩ yaku rĩ, ũigĩte kĩ? Bengi-inĩ yaku harĩa ũigaga mũthitho waku rĩ, ũigĩte mbeca cigana? Tigwĩtia ndĩrenda gwĩtia, tiga kũmaka. Kamũhuko-inĩ gaka getagwo kabangue rĩ, na ndiũ nĩ wagetire kabangue, nĩ ahĩtirie mũno. Ũigĩte kĩ? Nĩkĩ ũigĩte ho? Mwathani arogocwo. Kamũhuko-inĩ kau nĩkĩ ũigĩte? Mũthitho-inĩ waku harĩa ũyũ nĩho ũigaga safe yaku rĩ, kana ũsavaga tũindo twaku kaiga rĩ, nĩkĩ ũigĩte? Njiguaga andũ makiuga nĩ kũrĩ mbeca cia ũtukũ mũũru na nĩ kũrĩ indo cia ũtukũ mũũru. Angĩkorwo nĩ mũhotaga kwĩigĩra indo cia ũtukũ mũũru rĩ, na ũtukũ ũcio mũũru oka mũkamũnengera rĩ, ũtukũ ũcio mũũru agĩra indo ciake mũkamũnengera rĩ, na ũmenye ũtukũ mũũru tondũ ti mũndũ mwega, atua kũgĩra indo icio ciake cia ũtukũ mũũru, acigĩraga na mbara na mĩrimũ, andũ kũhũrwo nĩ mĩkora na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo ndacigĩraga na njĩra ya thayũ. Nĩngwenda tume rebo-inĩ ya ũtukũ mũũru ya kũigaga indo cia ũtukũ mũũru. Mwathani arogocwo mũno. Na angĩkorwo nĩ tũigĩte mĩthitho-inĩ itũ indo cia gwĩteithia hĩndĩ ya thĩna yoka kana hĩndĩ ya ũgwati woka, nĩ tũigĩte mũthithũ mahoya-inĩ, nĩ tũigĩte mũthithũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũigĩte mũthithũ ũhonokio-inĩ, ũndũ tũngĩhota, ta rĩu thĩ ĩna ruo na ĩna thĩna, tũngĩhota kuoya mũthithũ ũcio tũhũthĩre. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũigĩte mũthithũ witũ ũtungata-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũigĩte mũthithũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩkĩ ũdepositĩte account-inĩ yaku wĩra-inĩ wa Ngai? Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ mbeca wĩna nyingĩ, irio wĩna nyingĩ, makũmbĩ, nguo wĩna nyingĩ, ona nĩ kũgaywo igayagwo. Ici nĩ cia gwĩkĩra holiday, ici nĩ cia gwĩkĩra weekend, ici nĩ cia Sunday, ici nĩ cia Monday nginya Friday. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ mũthithũ ũigĩte wa wĩra ũyũ kana wa kiugo gĩkĩ, tondũ mwene wĩra nĩ aroka rĩ, na mwene ũhoti nĩ aroka rĩ, na ndaroka na thayũ, ndaroka na gĩkeno, no nĩ egũka na thayũ na nĩ egũka na gĩkeno kũrĩ arĩa mamwendete na kũrĩ arĩa maigĩte mũthithũ wao wega na ũkamenyererwo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũrabatara kũgĩa na mũthithũ wa mahoya, nĩ ũrabatara kũgĩa na mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũrabatara kũgĩa na mahoya ũigĩte pending. Nĩ ũrabatara kũgĩa na mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai, atĩ ona ũtarĩ na ibuku rĩrĩ ndũgũtinda ũkĩguũria kiugo, ũkoiga maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3:26, nake Nebukadinezaru agĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ.
tondu muthithu wa kiria uigite ngoro ni ugugutongoria na ni ugutuma utoranie bara nyingi muno, ni ugutuma uruge marima maingi muno, ni ugutuma ukuo kindayaya. Ngai witu arotuteithia na tuhotanire. Mithithu iria tuigaga ni ya guthira, mithithu iria tuigaga ni ya guthira na itharanagwo muno guku thi. Gukimenyeka ati baba wanyu ni ahuruka, mamu wanyu ni ahuruka, kamuthithu karia araigite bengi onako ni ka home bank araigite kambaga gutuo, na aria me hau akorwo ni akoroku makamba gutharana. Akorwo kwanyu ni kwa bara ikamba ikarwo, mbeca icio ikagayanwo. Akorwo ni ngari ciuma hau nja ikoyo ikagayanwo. Akorwo ni migunda ikambiriria kurehe mathina. Mwathani arogocwo muno. Naguo muthithu wa matu-ini utharanagwo ni araika. Uyu ri ena kindu gitu. Muthithu wa guku thi utharanagwo ni andu, na ni kuri andu mahoyaga ukue nigetha moe muthithu waku. Ni kuri andu mahoyaga oninwo nigetha matwarithie ngari iyo twarithagia. Ni kuri andu mangienda uthire nigetha mahote gwitawara undu-ini uria uri thiini waguo. Togo kwi maundu ugiragiriria andu meke. Riu ni kuri andu mangienda ukue nigetha maundu maria magiragiriria meke mekwo. Ucio ni muthithu wa meciria mathuku. Na mithithu iyo yothe riria mundu arikia kugwa ni ruagirwo, ni tengagirirwo, na mundu agakigwatira kiria kwenda gukigwatira. Ni kuri muthuri uguaga ukona ngari yake ni ambiriria kuhurithio marima na andu makoiga ino na niguo ithe aramimenyagirira ri. Nona mwanake ucio uria aretia na ngari iyo ya ithe. He, ino ni nduka ire iratigirwo ni muthuri ng'ania. Muthithu wa guku thi ni utharanagia na ni uthararagwo, ni uthararaga. No muthithu wa matu-ini wa guku thi ugitharanwo ni andu, kuria matu-ini utharanagwo ni araika, ni gukorwo ni utoranitie na ni uhotanite mundu na mwari wa ithe witu. Ngai witu arotuteithia tugie na muthithu mwega wa kiugo kia Ngai, tugie na muthithu mwega wa mahoya, tugie na muthithu mwega wa witikio kiugo-ini kia Ngai. Na muthithu uyu waku wi ngoro-ini yaku nduheaga ni mwaki uhana uyu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Mwathani arogocwo muno. Muthithu uyu ndungihia ni mwaki, muthithu ndungireka uikio jehanamu. Tondu riri uigite muthithu waku wa kiugo kia Ngai, ugeka uria kiagiriire, ukarumirira maandiko uria magiriire, muthithu ucio ni ukenagia araika, ni kwamukirwo wamukagirwo na nduhio nene. Mwathani arogocwo muno. Uguo muthithu waku ni ukwendwo umenye ni wa muthemba uriku, na ni tukwendwo tugie na muthithu wa mahoya. Na muthithu wa mahoya ni ugututeithia muno na ni ugutukuria muno, na Ngai ni njui ni agutwarana hamwe na ithuĩ. Reke tuingire thiini wa Danieli 3 haria kamũra-ini ga 26. Mwathani arogocwo. Na tutanaingira haria kamũra-ini ga 26 nigetha njeherie gikombe giki nyambe nyue tumaĩ tutu tuheo rwimbo. No kinyire hau ukinyeire ndukae guthama. Mwathani arogocwo no kiriririe muno. Mwaki ayure jamba Yesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu murangwa
igũrũ nĩ thũ. Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Niwe ganyambe jeheria gikombe kiu haha tondu mwata kwa guthikiriria kiugo kia Ngai mutinde mwiroreire ngirathi ya mai. Na ungiona kindu ni gigukuhiga kaba kwamba gugithengia. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa ibuku ria Danieli 3:26. Na turakinyitie mulaini wa haria 27. Turakinyitie 26 Ngai witu ni mwihokeku. Ndenda tucokere kamuraini o kau ga 26 na 27 na tuthie na mbere. Nake Nebukadnezaru agikuhihiria muromo-ini wa icua riu ria mwaki ucio wakanite muno, agitana akiuga atiri, ni inyue Shadrach na Meshach na Abednego, o inyue mutungatagira Ngai uria wi iguru muno, umirai muke haha. Nao Shadrach na Meshach na Abednego magikiumira mwaki-ini ucio. Mwathani arogocwo. Turatigiriire metwo ni muthamaki ni moimira mwaki-ini ucio. No kiugo o inyue mutungatagira Ngai uria wi iguru muno. Uguo daimono na hoi mihianano ni ikumenyana ni igutaukwo ni Ngai uria tutungatagira.
thino iyurite thina na iyurite nduma na iyurite ruo ni gutaukwo ni Ngai uria tutungatagira. Waganu uria uri kuo tutikwiyohania naguo ati nigetha turie na tunyue. Bara iria iri kuo tutikwiyohania nacio. Uru uria uri kuo tutikwiyohania naguo. Mwathani arogocwo. Nebukadnezaru ndatĩĩte Ngai wa Isiraeli, ndatĩĩte Ngai wa igũrũ, na ndatĩĩte Ngai wa muoyo. Mwene hinya mwene ũhoti Nebukadnezaru ndamũtĩĩte, ndamwambararagia. No rũrĩmĩ-inĩ rwake nĩonire na akĩmenya nĩ kũrĩ andũ matungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Maitho-inĩ make nĩonire nĩ kũrĩ andũ makoragwo matuĩte matua mataramakio nĩ gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, mataramakio nĩ gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, mataramakio nĩ gĩtĩ gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa gĩikaire. Matuĩte matua ma gũtungatĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Nebukadnezaru nĩonire nĩ kũrĩ anake matoĩkaine matũũra-inĩ, nginya nĩ athuri a mĩtaa, nginya nĩ andũ a nyumba 10, nginya nĩ andũ nĩ macibũ, matuĩte matua ma gũkenia Ngai wa igũrũ. Matiarĩ a thĩinĩ wa nyũmba yake gũtũũra, marĩ a thĩinĩ wa nyũmba yake gũikario na kũheo wĩra. No matua marĩa matuĩte ona marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki matiekaga ũrĩa mũthamaki ekaga. Ũguo matiinamagĩrĩra mĩhianano ũrĩa mũthamaki ainamagĩrĩra mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ona mamũkagĩra mũcara thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki, ũhonokio wao ndwatingiaire, wĩtagwo gũtingiara. Ũhonokio wao ndwacenjirie, mĩkĩre yao ya maũndũ ndĩacenjirie. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ tũngĩcenjia environment nĩ twĩtĩaga na tũgakorwo tũrĩ andũ marenda kuonekana mũno na kũrikogonaicwo mũno? Aya matiacenjirie. Mwathani arogocwo. Mũthamaki agĩconfirm akiuga inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Umĩrai mũke haha. Thũ ciaku nĩ ikũmenya Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ ũrĩkũ. Thũ ciakwa nĩ ikũmenya Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ ũrĩkũ. Niĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua-tha, Ngai mwene ũtonga wothe wa mũhuro wa riũa. Ũguo ndirabatara gũthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano nigetha nyone thahabu kana betha. Ndirabatara gũthiĩ ũgo-inĩ nigetha hĩngĩcie andũ aya Ngai meciria. Ndirabatara kũhoya mĩhianano niĩ nigetha nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhumba. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akĩreka mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru arute ũira na kanua gake igũrũ rĩa Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego. Ũguo ona hoi mĩhianano thĩ yothe no mekũruta ũira moige Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũ ciaku itigakũmakie, nĩ igũkũũrana Ngai ũrĩa ũkũrũagĩrĩra na Ngai ũrĩa ũkũhotanagĩra nĩ Ngai, na nĩ megũtumũra tũnua twao moige Ngai waku nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ megũtumũra tũnua twao moige Ngai ũyũ wendete nĩ Ngai na ndacenjagia ona kana akagarũrũka nĩ Ngai. Mũthamaki wakithĩtie mwaki na akoiga wongererithio maita 7, agĩcirie na hinya wa kũninana
agikora ndari na hinya wa kuninana ugwo thu itire na hinya wa gutunina thu itire na hinya wa guturaga ona ciatuoheria magomano-ini ma njira itire na hinya wa guturaga ona kwagia na setup ya daimono ya mitino ya barabara thu itire na hinya wa guturaga thu itire na hinya wa gukunina thu cia kiugo kia Ngai itire na hinya wa kuhotomia kiria Ngai witu ekirite thiini witu tondu Nebukadnezaru ndahotomirie witikio wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Mwathani arogocwo. Andu acio wonaga tario maguthiagira na tario mathukagia maundu maku ne matige gukumakia marekie riu ni ihinda ria mone witikio ria wi thiini waku ni wa Ngai the Ngai Morio Ngai Roho Mutheru na ni Ngai uikaraga kuria matu-ini utacenjagia na utagarurukaga. Leki andu nigetha uhote guthie rugendo tondu na Shadraka na Meshaki na Abednego matiatindire mwaki-ini maga kuhia muthamaki niwe wameitire kena reke ndirutire andu a mwaki-ini leke andu nigetha gutuike niwe wa mahonokia no tiwe ametaga nigetha agerie kuhingica andu maitho nagerie kurora hihi kana andu nimegukihingicika nona ona andu acio nimegũikĩtio mwaki-ini ni muthamaki umetire Mwathani arogocwo no akimera ni inyue Shadraka na Meshaki na Abednego o inyue mutungatagira Ngai uria wi iguru muno umirai muke haha. Mwathani arogocwo na Shadraka na Meshaki na Abednego magikiumira mwaki-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka ruo ruria wina ruo thina uria wina guo ni ukumira mwaki-ini ucio wa ruo rwa mirimu ni ukumira thina-ini ucio. Tiga gwiciria kwiruta muoyo tiga gwiciria kwinina. Mwathani arogocwo muno. Tiga kumaka ni uria ukireirwo ni nyumba cio tahani makienda gutaha mucii waku na makienda gutaha nyumba yaku ni tondu wa mathire. Ngai witu arokuruwirira na Ngai witu arokuhotanira ni ukuma mwaki-ini ucio. Indo icio matahaga ni cia gukumuhuro wa riwa no kiria gi thiini wa ngoro yaku matietaha witikio ria wina guo matietaha ona mageria kuthinikania andu ethinikaneka ni tondu wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ni njira arora mwena wa itherero ugakora ni maroni na marua ma auctioneers. Ukarora mwena wa kianda ugakora ni thire wa ngumbato kia mamuthiaga na thuri na atumia na no makuhete mbeca ona we anga ni wakioete nyingi muno. Ukarora mwena wa kianda ugakora wina mbeca cia your brother na your sister. Ukarora mwena wa rugongo mwena wa nathutha ugakora ona kwanyu mucii wina thire wa mamu wanyu na baba wanyu. Tiga kumaka. Etikia Ngai utigane na thina. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka ni acio makuhenirie magigutunya tondu na ugutirire fomari. Tiga kumaka ni acio magucoreire magikuhingica magigucainithia maratathi ukineana title deed yao yaku nigetha moerwo ni nayo. Riu ni mucii waku utahitwo ni mugunda waku utahitwo tondu andu ni ugi muno. Andu ni ara muno. Andu ni ugi na atumia ni maninithitie micii na athuri no maninithitie micii na ciama ici. Ukoraga mutumia akienda kuoya runi muratawe wa Recho ararehwo gwakwa konio giti akonio ki ririgi akahitukirio runi are mone kuri hari indo iria ikigarantite runi ru no ngakire cia gwake. Ningi ukanga kora gutire giti gutire firiji gutire
Andũ nĩ meninĩte na njĩra cia maũndũ maingĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Nĩ kũrĩ ũmwe ndakorire akĩoya rũni na nduka ya mũndũ, na nĩ ndoĩ ũcio ndarĩhaga rũni. Ona mbeca cia pledge ndarutaga mathiko-inĩ kana ũhiki-inĩ. Ngĩta mũndũ ũcio kando ngĩmwĩra, nĩwona nduka ĩno yaku ũkamĩetha ũmĩage. Tiga kũrora mũndũ ũcio atĩ tondũ nĩ wanyu ũmũnengere nduka ĩno yaku ĩcuarĩte ya gũthiĩ kuoya rũni. Na ndimenyaga ona andũ acio mahena rũni marutĩte kaũndũ kau kũ. Kama taroraga nũ wandĩkĩtwo ndimenyaga marĩthiti maitĩ na fridge. Ndiũĩ kaũndũ kau koimĩte kũ. Na nĩngũririkana kwĩ hĩndĩ ndakoigĩrĩirie mũno mĩtambo-inĩ o ĩmwe. Ngai anjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ndĩkuo mahinda-inĩ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Akĩnjĩra hĩhĩ niĩ ũyũ wakwa ndũngĩtahwo, narega kũrĩha nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Ngĩmwĩra mũriũ, tiga kũneana wĩra ũyũ waku woywo rũni naguo nĩ mũndũ ũngĩ. Akĩhana Petro, akĩhana Toma, ngĩtigana nake. No rĩa mũico no ndathire rĩa gatatũ na ngĩmwarĩria mũno. Akiuga we nderagwo nĩ biacara-inĩ mĩaka mĩingĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ nderagwo, nduka ĩgĩtahwo na ĩgĩthira na nderagwo. Magĩtwarana nginya borithi. Magĩkururania mũno. Twanehoka andũ magatũbĩra. Twanehoka andũ a mũciĩ magatũkararia. No Ngai witũ ndegũtũkararia. Wĩtĩkio ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego ndwaheire nĩ mwaki. Na ndwarekire nginya rũcuĩrĩ rwao rwa mũtwe rũhĩe. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa ndungata ici cia Ngai gĩathũkire. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ndungata ici gĩathũkire. Mũgambo kuma kanua-inĩ ka Nebukadinezaru atĩ inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, umĩrai haha. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya thũ iconoke. Arĩa magũthinĩkanagia maconoke. Arĩa magũthekagĩrĩra maconoke. Arĩa moigaga ndũrĩ ũndũ ũĩ nĩ mekũmenya kũrĩ ũndũ ũĩ, nĩ ũĩ gwĩtĩkia kwĩ Ngai. No ũkorwo ndũrĩ ũndũ ũĩ tondũ nĩ na maratathi marĩa andũ menamo. Ndũrĩ na certificate iria andũ menacio. Ndũrĩ na degree iria andũ menacio. No nĩ ũĩ kwĩ Ngai mwene indo na mwene ũhoti. O ũguo tu nĩ kũiganu. Ngai ũcio arokũrũĩrĩra na akũhotanĩre. Ngai ũcio arokũruta thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũcio arokũruta mwaki-inĩ ũcio ũikĩtio nĩ andũ a nyũmba yanyu. Ngai ũcio arokũruta mwaki-inĩ ũcio ũikĩtio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ngai arokũruta mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokuohora mathirĩ-inĩ macio ũikĩtio thĩinĩ wamo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Tondũ andũ aingĩ makuĩte mũrigo wa andũ ao makamakuithia nginya marũni. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arokũruta thĩna-inĩ ũcio nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ arogũtoranĩria. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ ciakinya thaa 3 tukĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 twambe tũgarũre ithaa rĩrĩ na tũigue rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. The
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27, nao anene na anyabara na abarũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki o arĩa monganĩte hamwe hau magĩkorerera andũ acio makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itieregethũkĩte ona kana makanunga mwaki. Mwathani arogocwo muno. Andũ acio na itherũ na nĩ mekĩra ũira na nĩ makora nginya nguo cia andũ aya rĩ itieregethũkĩte. Nguo icio itirĩ ũndũ ihana, njuĩrĩ ciao cia mũtwe rĩ gũtirĩ ũndũ ihana, ona itinyitĩte mwaki. Tondũ ngwĩciria njuĩrĩ nayo no hũthũ mũno mwena-inĩ wĩgiĩ mwaki. Mwathani arogocwo. Mĩĩrĩ ya andũ acio rĩ
ndiri ndu ikitwo ni mwaki na ni andu ariku acio ni anene na nyabara na baruthi na heanikirira a muthamaki. Andu acio nio mambire guteng'era ni ta aria makwamukagira wahonoka, ni ta aria maguteng'agirira riria waibura Jesu ni mwathani makanitha-ini. Angi umenye wamukagirwo ni moko ma andu mena uhinga, angi matikwendaga uhonoke, ndio mekwendaga kuroria uhonokio ku, angi matikwendaga uinirwo Jesu ni tugukugoca, angi matikwendaga wamukirwo ni ciarinde wa kanitha, angi matikwendaga wamukirwo ni chairman wa kanitha, angi matikwendaga wahonoka wambe ugeithie mutungatiri. Ni gukoragwo na mathina macio. Ungi ni akuroraga uru ni uria wahonoka, uria ndingiumira kumugeithia, ndingiumira gukenerera uhonokio wake. Ni kwana ikorwo andu me maundu-ini macio. Mwathani arogocwo muno. No Ngai witu githe to muiguana, na Ngai witu ni mutugi. Andu aya ari makimenya andu aya matinungite mwaki. Andu aya nguo cia itiri undu ciikite, njuire ciao cia mitwe hatiri undu ciikite. Bwana asifiwe sana. Kieha giakwa kihaha ni mamenya. Tareke tuigue uria ndirakwirire ira uhoro wa muthamaki Nebukadnezaru na turathomete kamuraini ga 28. Nake Nebukadnezaru akianirira akiuga atiri, Ngai wa Shadraka na Miseki na Abednego arogathwo, owe uria utumire muraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwihokete, tondu ni iregire watho wa muthamaki cieheana mĩĩrĩ yao nigetha itikae gutungatira ngai ingi, ona kana gucinamirira icihoe tiga o Ngai wacio nyene. Mwathani arogocwo muno. Andu aingi tunu-ini twao, uira wao na mikire yao ya maundu, gitumi kia njokere maandiko maya nginya hau ni tondu uira uria twinaguo ni toyo wa muthamaki Nebukadnezaru, na ni uira ukoragwo wi mwega muno, woria Ngai e muhotani, woria Ngai ari hinya, woria Ngai ahonanagia, woria Ngai ahotanaga, no ngoro thiini tutiikaga uria Ngai arenda. Muthamaki arakiona na maitho akona atiriri, andu aya ari ni mahotanirwo ni Ngai wa iguru, ni maheo ihinda ringi ni Ngai, ni maheo, ni mahonokio mwaki-ini, na akanirira ndari na thoni, akoiga Ngai ucio ri ni Ngai. Ngai ucio wa Shadraka na Miseki ri arogathwo. Ngai ucio wahonokia ndungata ciake, ugeciria mundu ni wa bata muno kihonoko-ini, no ndari undu atari na ndari undu hana. Ni kuri andu mari undu uyu thiini wao, ni kuri andu magathagiriria Ngai muno na makanirira muno uhoro wa Ngai wa iguru, no matiri mwena wa Ngai. Na haha unyite wega, Ngai arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu, tukorwo turi a mwena wa Ngai tukigathiriria Ngai wa Isiraeli. Tondu no wicirie Nebukadnezaru ni bishop, no wicirie ni ahonoka, no wicirie ni atua matua, ona miaririe yake na mikire yake ya maundu ironania mundu ucio ni serious riu. Kwaya gukorwo twanoigithia andu mahoya ma toba mahana Nebukadnezaru. Kwaya gukorwo kuri andu me ngoro teno ya Nebukadnezaru, ni marona mawiko ma Ngai, no ngoro ciao itirahota gutua matua. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu arojiguirira tha, tukorwo ithui ni Ngai twendete na tugathagiriria Ngai uria twendete, twanagirira uhoro wa Ngai witu ni tondu ni tumwendete, no ti kumunyururia kinyururi ta giki gia thiini muno giki anyururagio ni muthamaki ti Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo. Ari wa kibaba, ndirakwiriria ari wa kibaba uyu ahonokaga akigwaga agiukagira, akahonoka rucini, ranji akagwa, ningi akahonoka ringi. Mwathani arogocwo. Ona twathoma akienda no ukuigua tukirikiriria uigua atiriri, nginya gwi kundu igire andu matemengo aria matarirumagira Ngai wa Isiraeli, ningi ukiruga haha hangi ukaigua Mwathani arogocwo muno. Rekei tutige uhonokio wa kibaba,
rekei tutige ũhonokio wa kũgwa ũgĩũkagĩra. Rũmia kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ waku. Na nĩ kũrĩ andũ marĩ kamũtindo gaka. Tarĩu mũndũ ũgwĩtwo Firaũni nĩendete mũno mahoya ma Musa. Na nĩetĩkĩtie wona ũyũ mũndũ wa Ngai ahoya, ici ciũra nĩ igũthenga, gĩkĩ gĩkuũ nĩ gĩgũthenga. Na ũyũ mũndũ wa Ngai ahoya, tondũ mahoya ma Musa niĩ ndĩmetĩkĩtie mũno. Ona gwĩciria nĩetĩaga na nene ciake. Nĩ mũĩ Musa njiguĩte ta ndawa niĩ. Niĩ Musa ndĩmwĩraga ũka, uga maĩ maya matige gũikara ũũ. Musa agathiĩ agagĩthaitha Ngai wa igũrũ, maĩ magatiga gũtuĩka thakame. Firaũni agacoka State House. Ithe ndirakwĩrire? Nĩ mũĩ kanitha twanahũthĩrwo ũguo? Nĩ mũĩ kanitha twanahũthĩrwo ta puppet? Nĩ mũĩ kanitha wa Ngai na andũ a Ngai manahũthĩrwo ta puppet? Mwathani arogocwo. Nĩ mũĩ twanekora hatĩka-inĩ ĩyo? Na rĩu hoyai hoyai, gũtirĩ thayũ, mũkahoya thayũ ũkoneka. Rũciũ kanitha igatangathwo ihingwo. Hoyai hoyai, gũtirĩ thayũ, mũkahoya thayũ ũkoneka, hinya ũkoneka. Hoyai tũhĩtũke ithurano, hoyai biũ tũhĩtũke ithurano, ndamũthaitha. Andũ akwa, ndamũthaitha, kanitha ũgathiĩ maru-inĩ. Mũgacoka mũkariganĩra. Nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ a mbere gwĩtio certificate. Mwathani arogocwo. Twanekora hatĩka-inĩ ĩno, onawe wanekora hatĩka-inĩ ĩno, ona wanona maũndũ macio magĩkĩka. Musa, ũka. Ambataĩ, ũthiĩ ũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai waku ĩ. Nĩgetha rĩrĩ, thuya ici igĩthenge. Musa agathiĩ. Agatigwo, niĩ ndĩkũhe andũ a kanitha wĩra rĩ. Thiaga kũrĩa na kũnyua, tondũ nĩmenyaga mahoya rĩ, Ngai wao no ekũigua. Ngwĩciria nĩ tũranyitana. Spirit ĩno nĩyo ĩtagwo kingly spirit. Na nĩ spirit ũgwati mũno tondũ ndĩtaũkĩkaga wega. Na ikoragwo arĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ kingly spirit mwena-inĩ wa ũthamaki wa Ngai, na kingly spirit mwena-inĩ wa thĩ. Neno kingly spirit mwena-inĩ wa thĩ na thamaki ya thĩ nĩ herithagia ũthamaki ũyũ ũngĩ. No naguo ũthamaki ũngĩ warũgama na wemenya, no marũgamaga na makoiga Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũmenyaga kwĩ mũndũ gũkuhagĩrĩria o akĩenda ũmũhoere. Ndũmenyaga kwĩ mũndũ gũkuhagĩrĩria o akĩenda tu ũmũrathime, ona ũkaga na 500. Ndungata, nĩ ndaikia kanyamũ hau nĩ wona. Ugakiugo ndathimwo. Nawe ũgakiuga kiugo. Rathimwo. Na wongererwo. Na kũrĩa njĩra ihingĩkĩte ihingũke. Ngai athikagĩrĩria ciugo cia andũ ake, agaciuma thutha. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ me mĩtugo ĩyo ya gũswing na anointing ya andũ a Ngai. Ona bũrũri-inĩ, ona ũthamaki-inĩ na thamaki-inĩ. Na thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga ateng'erete harĩ we na ngiri. Akũroraga ũguo akona ũigana ngiri. Bishopu, ngwendaga atĩrĩrĩ. Ndirĩ mũndũ wa Ngai ndirĩgĩte gwĩkĩra, na nĩ ũhinga, ndirĩgĩte gwĩkĩra ngari maguta. Hena maũndũ mahatĩte kũrĩa poti. Kwĩna maũndũ mahatĩte kũrĩa mĩhaka-inĩ. He mbembe iyĩte na mboco na mũcere nĩ arenda ũhatũkĩra nĩ wa kũiya. Ndirĩgĩte gwĩkĩra ngari maguta, ndũĩ wĩra nĩ wagĩtuohire na nĩ kwahingirwo. Rĩu tũikaraga ũrĩa kũhana nginya na sadaka-inĩ. Uga kiugo. Ugakiuga kiugo. Mbembe cia kũiywo ikahĩtũka. Mboco cia kũiywo ikahĩtũka. Tenda ya kũiywo ikahĩtũka. Kai.
twanahĩtũkithia matenda mamakũiywo makanitha-inĩ tũtekumenya na mũtũrekagĩre andũ a Ngai. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni nĩonete tahota kuoherera Musa gĩterenge-inĩ gĩake. Tatara kĩama kĩmwe iria ciaringirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, ciama 11. Bwana asifiwe sana. Musa tathi ũnjĩtĩre Musa na hau, na ũiguũretwo State House ũgateng'era. Ngwendaga ũthiĩ ũthaithanĩre kũrĩ Ngai waku. Ũtare maita marĩa Musa etirwo nĩ Firaũni na marĩa Musa etwarire kwa Firaũni, tondũ niĩ ndĩmatarĩte mothe. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ kĩarekererio nĩho Firaũni onire ti kwega. Mwathani arogocwo mũno. Gĩkuũ kĩa mbara nĩ ũgwati, tondũ nĩ gĩtũmaga rĩu mũndũ o wothe akinye handũ etigĩre. Ũguo nĩguo Shadraka na Meshaki na Abednego na mũndũ ũgwĩtwo Danieli mahiũranagia na Nebukadnezaru. Rũcinĩ Nebukadnezaru nĩ agũire, thaa 7 nĩ ahonokire, kĩama kĩaringĩka, nĩ kũina ngũmbũka nyume thĩ. Nebukadnezaru akaruhia kagathĩrĩria Ngai wanyu mũgeciria haiya, nĩ ũiguire mũthamaki ciugo iria oigire we cia kũgathĩrĩria, na ngoro-inĩ hatirĩ wĩra, hakuna kitu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai nĩ atũme ndungata ciake irũgame ta ndungata. Na atũme andũ arĩa aitĩrĩirie maguta mateithie maguta maya nginya mĩaki-inĩ, nginya ruo-inĩ, nginya mathĩna-inĩ, matige kũhũthĩrwo o ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ gũthimanagĩrio ũguo agakũrora ũguo akamenya ũyũ anointing yake ĩ level ya igũrũ, ũyũ ngũmuona na 50. Mũgaikĩrio ka 50. Ngwendaga ũndirikanĩre ciana ciakwa tondũ he mũirĩtu wĩho nawe warora 50 ũgaturia maru. Kĩi tũtige kũhakwo na indo cia thĩ, nĩ cia gũthira. Tungata Ngai, ngoro theru, meciria matheru. Na inyuĩ tigai kwenda gũtuĩka mũragũra anointing na 1,000 kana na 500 kana na 250. Tigai. Rĩrĩa ngakũrana nĩ ũrahũthĩra ndĩmĩgĩre, nĩ ũkabacana. Mwathani arogocwo. Rekei twĩmenye ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twĩmenye arĩithi, mũrĩithi aikare ta mũrĩithi, mũtungatĩri aikare ta mũtungatĩri. Tiga kwĩhũthia kana kwĩira kana kwĩnyarara. Yani wambataga kĩrĩma thikũ 21 nĩgetha ũkĩoheo 50 nĩ mũndũ mũrathime. Wambataga kĩrĩma thikũ 40 nĩgetha ũkĩoheo 1,000 nĩ mũndũ mũrathime. Anointing ĩrĩa yothe uma nayo kĩrĩma-inĩ ũkahororera harĩ mũndũ. Kĩu nĩ tũrĩthoma rĩngĩ tũrĩ atungatĩri. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kũngĩoneka mũndũ ũrahunjia gĩkomaga altar-inĩ akiugagĩrĩria, andũ mateng'eraga kuo, magaikia gũikia atĩ matap that anointing. Ũgakora mũndũ ũtararotaga akĩgwa gĩtanda-inĩ nĩ ambĩrĩirie kũrota akĩgwa gĩtanda-inĩ. Ĩto nĩ roho wa kũrũgarũga. Agakũhũrĩra thimũ, niĩ ndiramenya nĩkĩ. Ta makandĩroima gĩtanda-inĩ igũrũ ngagwa na nĩ kĩroto na ngakora biũ ndĩ thĩ. Ta njĩra nĩkĩ Bishop Bune tũkamenya ũcio nĩ arathiĩte kwĩ roho wa ciũra wa kũrũgarũga. Roho ya mũrukaruko. Okama nĩ tũgũkĩhoya, no menyerera handũ hana na hana na hana.
nyona ndirendaga guthie ni tata witũ ũrandwarĩte ni cũcũ witũ ũrandwarĩte ni my friend ũrandwarĩte Ngai toro tũiguĩrĩra tha ũngĩkorwo ũhunjagĩrio nĩ mũtungatĩri wendete gũthianĩra andũ mabutwo wĩra umenyo nawe kwambĩrĩria gũthirwo na gũthianĩra kũu ũrutaga wĩra tondũ nĩkuo kwĩna nĩ anointing ĩrĩa ũgaĩte nĩ ũgaĩte ĩyo ũngĩkorwo ũhunjagĩrio nĩ mũtungatĩri mũici ũkwambĩrĩria kũiya tũcukari twene tamaka okororaga mũrwaru ta imagine ũkĩiya paracetamol 10 kabilista kau kamwe te ai gaka nguo ya matiro ti kwenda urutete anointing ĩyo kũ angĩkorwo ũtungatagwo nĩ mũndũ wĩna ũhinga no tungatagwo nĩ mũndũ ũtarĩ straight forward ona kũu wabici ndũgũkorwo wĩ straight forward no ũrĩkoraga cereraki ya mwana nĩ ĩrehirwo warĩ iciko ici 3 kwanja gacoke gaitĩka haha ũkoiga na niĩ na Ngai nĩyo niĩ ndirĩte na nĩ ironeka haha na gũtirĩ mũndũ ũngĩ nowe lora kĩhumo gĩaku gĩa ũtungata waku ũrĩa gĩtariĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũgũteithia na nĩkĩo gĩkũndeithia niĩ Mwathani arogocwo mũno rekei tũtige kũhana ta thamaki aya erĩ mahiũririe andũ a Ngai kũmahiũria na angĩ aingĩ ithe ndĩrona ũngĩ ũratambũrũkĩria mũndũ guoko we ndakwĩra guoko gũgaikara atĩa guoko akageria gũgũthuna gũkarema akamwĩra we mũrata mũndũ wa Ngai kayona nyuma na mbara niĩ githĩ ndwamenya nĩ niĩ mũthamaki gũkũ nona mĩgũnda ĩrĩa yothe kũrĩa ng'ũndũ iria noru nĩ niĩ njathanaga niĩ wathani wakwa umĩte haha ũgakinya mĩhaka-inĩ ĩrĩa mĩtũgĩ teka atĩrĩrĩ ta thaithanĩrĩrai guoko gwakwa gũtige kũma akamũthaithanĩrĩra no iguaga mũthamaki ũcio tatigire gwĩka ũrĩa ekaga ndatigire Mwathani arogocwo mũno guoko kuoma nekuorotaga mũndũ ũcio korwo nĩ amũnyiti korwo gũtiomire mũndũ ũcio anyitwo wa Ngai angĩanyitirwo kara oyo igũrũ akuona gũkũ thutha makanjũ wazee hapa atwarĩtwo ihenya zero ta Mikaya wa Imura guoko kuoma mbara ĩkĩhũthahũtha owe agĩcoka akĩmwĩra we nĩ ũhoro ũyũ rĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ ene ta hoera guoko gũkũ Ngai toro tũteithia Ngai toro tũguũrĩria na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Bwana asifiwe sana ta njĩra atĩrĩrĩ ndathiĩ mbara nĩ ngũhota ona ndwĩcoka Mikaya akagũthwo ikobi na gaikio kanyũmba kĩa nduma nene Mikaya wa Imra no mũgambo umire athĩnjĩri Ngai agũcompromise magoka we mũrathĩre ũũ no ũkũrĩa no nyue haha ũngĩoha ndũgũtwarithia ngari nene haha ũngĩoha ndũgwaka nyũmba cia ngoroba haha ũngĩoha ndũkũgĩa mũgũnda na haha Juja farm ũguo haha nĩ wĩra mũthamaki ũrĩa arenda nigetha ũrĩa no nyue ndikuga ũrĩa mũthamaki arenda nguga ũrĩa Ngai arenda nake agũthirwo ikobi agĩikio kanyũmba kĩa nduma nene no nduma-inĩ ĩyo kwarĩ na ũtheri wa Ngai ũguo nĩguo andũ a Ngai makorwo makĩenda kũhũthĩrwo Mwathani arogocwo mũno na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Pilato endaga gwĩtĩĩra Jesu Kristo agĩkorwo ũcio ti wa gwĩtĩĩrwo agĩkorwo ũcio rĩ niwe mwene hinya niwe mwene ũhoti na niwe ohetwo ũthamaki wothe wa thĩ na wa igũrũ we niwe mũro
we niwe muthamaki wa Yahudi, niwe muthamaki wa Yahudi, ndukwaria kotoi ndina hinya njuge wohorwo. Yesu akĩhingũria maitho akĩmũrora akĩmwĩra ndũngĩrĩ naguo tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo hinya nginya wotungata ũheanagĩrwo matu-inĩ, tiga kwĩhũthia na tiga kwĩwĩira wĩ mũndũ wa Ngai. Na ti wega gũitĩra ngũrũwe ruru. Kiugo gĩkĩ nĩ tũrĩkĩrikĩra nawe tondũ igũcoka ikũgarũrũke ikũrĩ. Kĩu ti acirika maragĩrio, nĩ arĩithi nĩ arĩithi, na makĩrwo matige nginya kũhurunjaga mĩgate ya ciana, no cietĩkia nĩ irie. Mwathani arogocwo. Tũtiga gũitĩra ngũrũwe ruru brother, tondũ ngũrũwe nĩ gũcoka ikũgarũrũke ikũrĩ. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai. Ona wahingĩrwo kanyũmba kĩa nduma nene ta Mikaya wa Imra, mũgambo ũrĩa ũrekereirie nĩ ũrekereirie. Kana mũthamaki nĩ aiguire, kana ndanaigua, kama umesema. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũreciria nĩ andũ aigana manacaithia andũ a Ngai nĩ tondũ wa indo ciao? Ũreciria nĩ andũ aigana manatiga kũhotha makanitha-inĩ mecirĩtie mũtungatĩri ũrĩa wĩ kũu nĩ mũthĩni, magacoka magakora haiya ngati ũrĩa tũreciragia, tũramũtwaragĩra mũtu ũrĩa ũtigarĩtie thikũ ĩmwe kũbutha expiry date, arĩe guo ũtweherere gwitũ tũrehe fresh, tũgĩcirie nĩ mũthĩni na nĩ kũheana araheana irio. Nĩ andũ aigana manetĩĩa na indo iria maheaga ndungata cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikana nĩ kũrĩ wandeheire thuti, ngĩcirora ũguo ngĩmwĩra nĩ thengiũ na Ngai akũrathime, na nĩ weka wega mũno. Hĩndĩ ĩyo tũtiahingũrĩte Kawangware nĩ tene mũno gũkũ Njetha-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo thuti nĩ njatũku na haha thutha ĩgatumwo na kauthi ka black. Ngai witũ arotũteithia tũkenda kũmenya ũrĩa gwathire we. No tigaga kũheaga ona mũndũ wa Ngai ũrarĩtie. Na ithuĩ andũ a Ngai tũtige kwĩhũthia, tũtige kwĩira, tiga kwĩira na tiga kwĩnyarara. Ndarũire kamũbuto kau ngiuga rĩu nakorwo ma no gũgĩtungata rĩ, na nĩ arakũrora Sunday kana nĩ ũgekĩra. Atumĩtwo na uthi wa red na wa black na hathutha, ngĩkiuga rĩu no wega ĩ, no korwo agĩgatwarire gwa carahani kahagũrwo wega rĩ, gũkĩra gũtumwo na moko rĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ matharaũ na indo ciao, nĩguo ndĩrenda kuga. Nĩ kũrĩ andũ marĩ matharaũ itĩ-inĩ ciao iria maikarĩirio nĩ Ngai, ta matharaũ maya marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru na marĩa manakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Mwathani arogocwo. Na marĩa manakorwo na mũthamaki ũcio wetagwo Jeroboamu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ manona indo ciao tarĩ cio itũirie kĩgongona. Kũrĩ andũ manona mbeca ciao tarĩ cio itũragia wĩra wa Ngai, ti cio, nĩ Ngai ũtũragia wĩra wake. Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra wĩra wake, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka tiga kũmenyithia kuo rĩo. Ũrĩa kuo rĩo gweka nĩ gũtiga kũmenyithia kuo ũmotho. Ngai witũ nĩ atũririkanage mũno na atũtoranagĩrie.
Kamareni gatwendiĩtie tareke tũthome rĩngĩ. Nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo, o we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, cieheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ, ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o Ngai wacio nyene. Mwathani arogocwo mũno. Kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo kĩnyinyi reke kĩgocithie Ngai, na ndũkaheane nĩgetha wonwo, ndũkaheane nĩgetha wĩyendithĩrĩrie kũrĩ pastor. Gwitũ nĩ tene ti gwitũ no nĩ gwitũ na kũu Gĩthũngũri he mũthuri wathire akĩra o mũtungatĩri ũmwe nĩ ndenda gũkuona o kanitha ũmwe, akĩmwĩra nĩ ngwenda mwanake ũyũ wakwa tondũ oiraga-rĩ amũrwo atuĩke mũtungatĩri. Itũũra rĩmwe we, na niĩ kĩrĩa gĩothe ũkwenda-rĩ nĩ ngũkũhe tondũ kĩrĩ na indo nyingĩ. Na atungatĩri aingĩ nĩ mamũrĩtwo ũguo, okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ mamũrĩtwo nĩ kũhakanĩrĩrwo nĩ maithe. Akĩmũnengera by then, akĩmũnengera 250 ciarĩ mbeca nyingĩ. Na akĩmũnengera na mwanake akĩamũrwo. Ona okorwo mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ti ta ũrĩa twĩciragia, ona kwagĩa thĩna Ngai witũ nĩ ahotanire. No thĩna waikio no, tondũ we wĩ mũciari nĩ ũrenda mwana waku atuĩke bishop, nĩ ũrenda mwana waku atuĩke pastor, nĩ ũrenda mwana waku atuĩke evangelist. Ũgwĩka atĩa? Nĩ gũka ũgũka kwĩ bishop Gĩthirĩ, ũmũthimanie ũguo, ũmũhe appointment, wamũhe appointment, ũmwĩre niĩ Ngai nĩ andirikanĩte na nĩ ndĩriragĩria mũno wĩra ũyũ wa ũtungata, na tondũ niĩ nĩ ndagĩcereirwo-rĩ nĩ gũgĩtungata, no nyende na mwanake ũyũ wakwa atungate. Na kamũira wĩcirie ũrĩa gũtungata rĩrĩaga ici, mũndũ wa Ngai, ũgaikio kĩa njomo, gĩtagwo kĩa njomo, ũgaikio kĩu kĩa njomo, ndiũĩ nĩ gĩtũ, kana nĩ kĩgana kana nĩ 50, ndiũĩ, ũgagĩikio icio, ũkoya ũgaikia mũhuko rĩa njomo, rĩtagwo rĩa njomo, ũgaikio rĩa njomo. Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkerwo rĩaga ici, rĩaga rĩrĩ, rĩu ũkũgiana. Inũĩ atungatĩri aingĩ mamũrĩirwo mĩrango ya thutha. Nĩkĩo nginya ruo rwa kĩgongona rwĩkuo rũnene ũũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũramenya nĩ kũrĩ maneanaga mbeca mamũrĩrwo mĩkawa-inĩ, mone tu no maitĩrĩrio maguta, ta kũrĩ twetĩtwo kĩamũro hamwe na Reverend Lecho kĩamũranagĩrwo mũkawa-inĩ fulani. Ngĩũria mũkawa-inĩ nĩkuo athiĩ kwamũrĩrwo na nĩ atwĩta ũcio nĩ kwenda deliverance. O netu nĩ ahumbwo kara, na ithe ndwĩna nĩ kũrĩ maicũhagia kara cia tũcuku magekĩra. Ngai witũ arotũteithia, Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ tũhakĩte kĩgongona kĩa Ngai gĩko. Ũthamaki nĩ ũhakĩte kĩgongona kĩa Ngai gĩko, na nĩ ũnyũrũrĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru ona nyũrũria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego, ona agerera njĩra iria ciothe agereire, wĩtĩkio wanake aya ndwathengire thĩinĩ wao. Matiathanganirie gatagatĩ-inĩ ka Ngai ũrĩa mendete. Mwathani arogocwo.
na tondu niguo mwendete ngimuhe cia tungatiri tondu mutungatiri na inyuĩ mũtiheaga cianyu icio mũkinyie hau no igua Stanley Imonye Ngai witũ rohokeku gũtirĩ ũndũ tũtonete wabici-inĩ ĩno na nĩ wabici yothe njĩri na ĩruo rwayo na nĩ kũrĩ andũ mamĩriragĩria ũtukũ na mũthenya na maandĩko ta maka nĩ metĩkĩrĩtie atĩ mũndũ wothe nĩ Timotheo warĩtie ũhoro ũcio nĩ Timotheo atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra ũyũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria na ti hĩndĩ kwambĩrĩria githĩ ndĩrona na Jesũ agĩkorwo nĩ mũtumia akamwĩra Mwathani ngwendaga atĩrĩrĩ na yarĩ prayer request mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ rĩ agaikaraga mwena wa ũmotho ũcio korwo nĩ arĩ na kĩndũ kĩaneanagwo githĩ ndangĩaneanĩte koreciria ũndũ ũcio ndũrĩ kuo ũrĩ okuo no ũcio ũngĩ rĩ agaikaraga mwena wa ũrĩo na wa ũmotho Jesũ akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩwĩkũrana ũrĩa wĩna kara original na ũrĩa ũtarĩ na kara original rĩu nyonaga na andũ arĩa mendagia nginya ndawa nginya na arĩa mendagia indo cia thitima ũkwenda fake kana original ũkwenda ya kũrĩa Saina kana ya Gĩkomba ĩyo nĩ igana ya haha nayo nĩ ite nĩwe ũcagũraga ona ũthĩnjĩri no kũrĩ ũguo aya Judasi arĩ ũ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ atĩ atoĩ nĩ thiri irĩkũ cia matu-inĩ atoĩ githĩ maitho make mationire athuri 5,000 makĩhũnio githĩ maitho make to monire Batimaya ciakĩhingũrwo maitho githĩ to arĩ ho mũcuba wa maguta ũkiunwo ũguo nĩgetha ũitĩrĩrie Mwathani maguta nĩ atĩ atoĩ rĩu ũraiguithia Judasi atĩa korenda Judasi akorwo rĩu Mwathani arogocwo mũno aha Ngai witũ atũteithie mũno ariũ na arĩ ithe witũ na atungatĩri tũtige gwĩtĩkĩra kwendia ũrigithathi witũ tũtige gwĩtĩkĩra kwendia anointing itũ tũhetwo tũhũ rekei tũmĩheane tũhũ nĩngenaga nĩ andũ arĩa Ngai amũraga na andũ arĩa Ngai athuraga ciĩtagwo generic original na generic njũragia atĩrĩrĩ rĩu ici generic nĩ kuga atĩa niĩ ndirĩ na understand hau nĩ harĩ original ũkwenda original kana generic ũkarigwo generic nĩ ndũ generic ĩno yoimire kũ ona karwa nĩ kũrĩ generic na original reke tũgĩciĩte ũguo i andũ a Ngai amen gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka ũthingu njoke njoe ngwĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcukani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũragio maũndũ macio kwenda original kana indo cia thitima ciĩtagwo original nacio na generic kana indo cia thitima tũgũciĩta atĩa?
Itajira yatire material cia nguo nĩ kũrĩ original na generic. Ngai toro tũteithia. Ino thea Ngai na maũndũ hakuhĩ mothe fake. Ona mũhunjia nĩ kũrĩ original na generic. Wa. Rekei twaragie andũ a Ngai nigetha ukagĩa na ihinda rĩa kũhoya Ngai. Tagĩa na ihinda rĩa kũhoya Ngai ũmũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ Jesũ wetĩkĩririe na hau hatithomagwo mũno makanitha-inĩ na tũtithomaga, ona ndithomaga we hau ndithomaga mũno ona kũrĩa Theophilus Church ũhoro wa gũthuthuria maroho, hau tũtianagĩrĩra, hau tũtingĩanĩrĩra atĩ ti maroho mothe metĩkagio no nĩ wega mũgathuthuragia maro. We hau ha gũthuthuria hau ti generic anga nĩ original, tũtikiũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Kamũra-inĩ ga 29 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio rĩu nĩ mũgambo wa mũthamaki ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ ũhoro wa mũhuri wa mbegũ. Mbegũ iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩcio ciaciarire maita matatũ, no ici ingĩ ciaciarire rita rĩmwe. Tondũ ici ciaciarire maita matatũ, imwe igĩciara igana kwa igana, 60 gwa 60 na 100 kwa igana, 60 gwa 60 na 30 gwa 3. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icio no itarĩirio nĩ ciaciarire he tĩri mũnoranoru na he tĩri mũnoru. Nĩ ũrĩa twathomaga thukuru smallest. Gĩthomo kĩu gĩathire kũ? Na no menya nĩkĩo gĩtũteithĩtie, nĩkĩo na mũnjĩre magithĩ tikĩo gĩtũmĩte mũkorwo mwe mabũrũri ma nanja. Smallest, bigger, biggest. Ona mbegũ tĩri-inĩ mũnoru nĩ kwarĩ ũguo. No nĩ harĩ mbegũ ciagũire mahiga-inĩ, nĩ harĩ mbegũ ciagũire barabara-inĩ, nĩ harĩ mbegũ ciagũire mĩigua-inĩ. Tũraria rĩu ũhoro wa mũhuri wa mbegũ. Ũmenye atĩrĩrĩ, Nebukadnezaru rĩ, ũkũmũikia mbegũ-inĩ irĩkũ? Nĩ irĩkũ mbegũ ici rĩu ciĩna Nebukadnezaru? Nĩ cia mĩigua-inĩ iria ciguaga ũhoro igacoka? Nĩ cia mahiga-inĩ? Si utajua mahali utamuweka. Mwathani arogocwo. Tallest. Kĩu gĩthomo mũtigakĩire. Ithuĩ tũrĩa gĩthomo gĩkĩ na mĩrĩgĩtagia, tũrĩa Kari Francis na Mũguti Stephen tũrĩa andũ akũrakũrũ na Lecho, ona Lecho wagĩthire nĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa bigger, biggest. Tiga rĩu marambĩrĩria kuga ku, bu, na ndoigaga nĩ mbukũro igũkĩra thĩ, bu. Ithuĩ tũrĩa kĩu kĩngĩ kĩa eye ũguo na nĩkĩo gĩtũkinyĩtie hau ũguo gĩtikairwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ta njĩra mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru ũkũmũikia mbegũ-inĩ irĩkũ? Ũngĩaga kũ understand mũthamaki ũgithĩ to mũhe igana kwa igana ũhonokio-inĩ. Ũngĩaga kũ understand kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũthamaki ũgithĩ to mũhe 60 gwa 60 ũhonokio-inĩ harĩ mbegũ cia wĩra wa Ngai. Ũngĩaga kũ understand githĩ to mũikie 30 gwa 3. No tũkĩaria marĩ kategori-inĩ ya mbegũ irĩkũ. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome mũraini wa 29 ũmenye harĩa ũkũmũiga. Tondũ wa maũndũ macio nĩ ndatua watho, ndoiga atĩ andũ ona arĩkũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe arĩa mangĩaria ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego rĩ, nĩ matemengwo makue, ona nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ. Amu gũtirĩ Ngai ingĩhota kũhonokanio. Mũndũ ũyũ ngĩkĩmũhe mwana wĩcirĩtie nĩ mũhonoku. Ũguo nĩguo tũrategwo nĩ arĩithi. Ũguo nĩguo tũrategwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Nĩguo tũragũithia ng'ondu cia Kristo.
Ngai arotũiguĩrĩra tha. Warora mwarĩrie wa mũndũ ũkamũhe igana kwa igana, ũkamũhe 60/60, ũkamũhe 30/30. Ngai atangĩkũhe roho wa gũkũrana ndũngĩtũkũrana. Ngai atangĩkũhe roho wa gũkũrana ũthamaki ũyũ ndũngĩũkũrana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Jesu Kristo kwĩ hĩndĩ oririo kĩũria nĩ Afarisai na andĩki marũa, makĩmoria maũndũ maya wĩkaga rĩ, wĩkaga na hinya wao. Nĩ kĩũria kĩu nĩ marenda kũigua wega, nĩ kĩũria genuine no nĩ kĩũria kĩa mĩtego, nĩ mũtego waigĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Na ta nĩ ũrĩtuĩria ciũria ciothe cioranagio nĩ Jesu na Farisai na andĩki marũa. Ũgĩ ũrĩa andũ acio makorwo mahũthĩrĩte nĩ ũgĩ wa igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ona kũrĩ o hĩndĩ kuoranĩria atĩrĩrĩ, ũbatithio wa Johana rĩ, woimĩte kwĩ mũndũ kana kwĩ Ngai? Na tondũ imũndũ ici nĩ njũgĩ ciorio cigĩthiĩ ndundu, we ũkuona ta woimĩte kũ? We haha nĩ haritũ brother, wona tũiga woimĩte kwĩ mũndũ rĩ, andũ aya megũtwĩra, andũ aya megũtũhũra na mahiga. Wona tũiga woimĩte kwĩ Ngai rĩ, owe tondũ nĩ mũrũ wa Ngai nĩ kũmwĩrigithia tũramwĩrigithia rĩ, egũtũria twagire kũmwathĩkĩra nĩkĩ? Magĩthiĩ. Tũtioĩ kũrĩa woimĩte ithuĩ, nyonaga ta mendaga kũrĩkia na hau thĩinĩ wa tũtiendaga kũmenya. Kĩko mũtikĩũĩ rĩ, Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũgĩ mũtheri ũhũthĩkaga ũthamaki-inĩ. Na nĩ ũgĩ wa mĩtego, nĩkĩo ngwĩrire nĩ ũgĩ ũtwaranaga, nĩkĩo wĩtagwo kingly spirit. Mwena ũyũ na mwena ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria mũgambo wa Nebukadnezaru kamũra-inĩ ka 29 ũnjĩre ũkũmũikia mbegũ iria cia gwĩteha. Ũyũ angĩta aruta koro ndangĩta andũ na mahonoke, mũthamaki. Mũndũ wakiuga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio nĩ ndatua watho ndoiga atĩ andũ ona arĩkũ, a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe, arĩa mangĩaria ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego rĩ, nĩ matemengwo makue, ona nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ, amu gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩngĩhota kũhonokanio. Ũcio ti ũira mũiganu. Kĩu ti kiugo kĩiganu. Ariũ na arĩ ithe witũ. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ, kũrĩ na mĩtego mĩingĩ, kũrĩ na ũgĩ mũingĩ. Na waga gũtaũkwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũgĩkora ũrĩ ũgĩ-inĩ wĩna ũhinga mũnene, na ũgĩ ũtarĩ Ngai no ũragathĩrĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkũbatara ũgĩ extra, nĩ tũkũbatara stoko ya ũgĩ extra nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩgetha tũhote gũtoria wara wothe wa mũcukani. Na andũ a Ngai marũgame ta andũ a Ngai, athĩnjĩri Ngai marũgame ta athĩnjĩri Ngai, ahunjia marũgame ta ahunjia, maaposto marũgame ta maaposto, mabishop marũgame ta mabishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okay, Godchild aroiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio anga nĩ wa mbegũ ĩrĩa yagũire ihiga-inĩ ĩtamerire, kuoguo 0%. Okay, nĩguo no tũkiuge nĩ ya ihiga-inĩ.
no ĩgĩtaũrwo mbegũ ya ihiga-inĩ rĩ, ndĩrenda tũthiĩ harĩa gũtaũrwo-inĩ ĩtaũrĩtwo atĩa, atĩ nacio mbegũ iria ciagũire ihiga-inĩ rĩ nĩ arĩa mekaga atĩa, nacio mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ rĩ nĩ arĩa mekaga atĩa. Ithe ndwaririkana he handũ itaũrĩtwo, nacio mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ rĩ nĩ andũ arĩkũ, nĩ arĩa mekaga atĩa. Nĩ ũkũhota ku-access wega ũhoro wa Mũthamaki Nebukadnezaru. Githĩ ndwamenyona nĩ harĩ handũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai, maũigua makaũkenerera, makaũhĩmbĩria, ũgacoka ũkoimĩra haha ũgathiĩ ũthiĩte. Ngai witũ, ta rĩu kuona kwa Nebukadnezaru, Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ mahonoka na moima mwaki-inĩ rĩ, akĩrĩ ũndũ wa gũkenerera, akaraha Ngai ũcio akamwambararia, agacoka akariganĩrwo na akaruta watho. Na ũmenye maandĩko nĩ maregete, rĩrĩa ũkenete mũno ndũkehĩte, rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũkehĩte, na nĩ mũthamaki. Rĩu ningĩ nĩ oiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mategũtungata Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ, matemengwo nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ, na nĩ agwake na Akalidei yake na aragũri yake. Nĩ amegũkua rĩu, return to the sender. Ũguo tũgĩtaũra rĩ, harĩa rĩ gatagatĩ-inĩ ka mbegũ icio rĩ, ũthiĩ harĩa ũtaũri-inĩ wa mbegũ, ndũkarore harĩa mbegũ ciahurĩirwo, rora harĩa mbegũ ciataũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Githĩ ndiakĩmũcokeria anja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Kamũra-inĩ ka 30, nake mũthamaki agĩgĩtũgĩria Shadraka na Meshaki na Abednego kũu bũrũri ũcio wa Babylon. Nĩ twarĩkia verse chapter 3 twakinyia verse 30. Mwathani arogocwo. Atĩ nake mũthamaki agĩtũgĩria Shadraka na Meshaki na Abednego o kũu bũrũri ũcio wa Babylon. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, hihi mũthamaki ũyũ nĩ ekũgwa rĩngĩ? Tondũ no tũgũthoma chapter 4 rĩ, na no tũgũthoma tũthiĩ na mbere rĩ, nginya harĩa twambĩrĩirie Mene Tekel rĩ, nĩ ũrona ta ekũgwa rĩngĩ? Githĩ tũtigũgĩkorwo tũkĩrĩ o hamwe nawe, na no tũgũkorwo tũgĩthoma hamwe nawe. Ngai atwĩtĩkĩria rĩ, githĩ mũthenya wa Jumatatũ tũtigakĩingĩra thĩinĩ wa Danieli 4 kwambĩrĩria 1. Nĩ nderĩte andũ mathomage, mũndũ akahe mũtumia mwanje, ndingĩhota tondũ na ndingĩthĩgĩrĩria, no nĩ gũkĩrĩ mahotaga kũribaici kahora. Mwathani arogocwo mũno. Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ matũgĩrio nĩ mũthamaki ũcio wetagwo Nebukadnezaru, na matũgĩrio marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa Babyloni. Tareke nĩ tũgatuĩria tũmenye atĩrĩrĩ, makinyirie wĩra ha kana gwathire atĩa? Nĩ tũgathikĩrĩria tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩra. No rĩrĩ, kiugo nĩ kĩahinga, tondũ mũthamaki oiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩngĩhota kũhonokania. Mũthamaki oiga atĩrĩrĩ, ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ, arĩa mangĩmenereria Ngai ũcio rĩ, matemengwo makue, ona nyũmba ciao irekwo ituĩke ciĩgĩgĩ. Nĩa maramenagĩrĩria Shadraka na Meshaki na Abednego? Githĩ ti agwake, githĩ ti aragũri yake, githĩ ti Akalidei yake? Mwathani arogocwo mũno. Githĩ ti andũ arĩa maramũheaga ũhoro, arathia mohoro,
githĩ ti arathi a mohoro, githĩ ti athuri na barothi na mawakiri, githĩ tiguo maandĩko maroiga, ona athania a mabũrũri. Aya nĩ ũrona ta maratungata Ngai wa Isiraeli, nĩ ũrona ta mara support mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezar ihinda rĩrĩ. Githĩ matira support Danieli nigetha nao matikae gũkua, na mũthamaki arekereria watho oiga andũ acio manino arĩa mategũtungata Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego agarũrũka andũ ake. Nĩũĩ nĩ wega kũgĩa na mũrũgamo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Wĩhokeku wa Ngai ũrotũũra igũrũ ritũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũgĩe na mũrũgamo mwega, tuache kuyumbayumba. Tũgĩe na mũrũgamo mwega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũgĩe na mũrũgamo mwega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtue matua mega na marũmu kiugo-inĩ gĩkĩ. Tua matua mega na marũmu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndahitha ũtũũro wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndehitha guoko-inĩ kwa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, niĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa, mũtumia wakwa Recho Wangarĩ, na twana twitũ. Ngai amarathime na meke wega. Ngai arathime ciana ciaku, mũthuri waku, mũtumia waku. Ngai witũ akũririkane na agũtoranĩrie. Ngai witũ akũririkane o ũguo ũrĩ na ũguo ũtariĩ, nĩguo Ngai agwĩtĩte ũhana. We wĩna mwana, we ũtarĩ. We wĩna mũthuri, we ũtarĩ. Ngai akũrathime. We wĩna mũtumia, we ũtarĩ. Ũguo nĩguo Ngai akũĩ, na nĩguo Ngai akũmenyete. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũtue matua marĩa ũtuĩte ma gũtungata Ngai, na ma kũinamĩrĩra ũthamaki ũyũ ũtaracenjia na ũtarathira. Hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo rĩtwagĩrĩre ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩratũrega. Rĩera rĩa thĩ nĩ rĩrarega andũ a Ngai. Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũririkane mogwati-inĩ mothe, tũririkane mĩrimũ-inĩ ĩno ĩrĩ kuo, tũririkane no tũhotanĩre twĩ moko-inĩ maku Ngai. Honia athuri aya, honia atumia aya, honia anake aya na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ maremetwo nĩ kũhuhia. Ndaria kũhona igũrũ rĩao, arĩa tũtũmĩirwo marĩtwa mao na arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Jehova maririkane no matoranĩrie. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Riri wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ. Ndetio ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Ngai tũgitĩre na njĩra cia maũndũ mothe. Ngai tũgitĩre no tũmenyerere. Ngai tũtungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twehitha guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ndĩmwendete. Ngai amũrathime na mũikarie na mũmenyerere na mũgitĩre mũno, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ, igũrũ rĩa mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũgĩe na ũtukũ mwega
na mũrathimwo nĩ Ngai, na arĩa kwao nĩ mũthenya magĩe na mũthenya mwega, na mũikario nĩ Ngai na mũtungatwo nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu. Amen, amen, amen. Good night. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.